Safaricom ndio ratuma mbia nigetha mbeca ciaku ndugatume kuria itagiriire guthii na nigetha ndugathii hathara he ka message karoka na ka message gakarakoria ni urenda gutumira ng'anie mbia aikonda nda kumutumira ugakiuga yes no angikorwo mundu ucio ni wona tiwe ukwenda gutumira mbia ukauga no na mbeca ciaku igaikorwo itinathie kuria utekwendaga gaka niko karetwo Safaricom hakikisha ni wega ukarora wega riria riraheanwo ni ria mundu urenda gutumira mbia ona kabokirenge tondu he andoma maritwa maivande na maritwa maria tumetaga mtaani timo maritwa ma M-Pesa renga urie mundu ng'ania witagwo ritho tondu no ko muwe kamwira haya ketucoke barathaine na nditarire kwambiria na wakiri yes wakiri nigetha bere kiama nä må tunyirwo na kirathi biu ndigo kinya hau akuga tondu cira cio no ragithie na mbere rathie na mbere mwena nä utwaro high court hani mwena ko gitithiete na ndegwa nä gwetanwo mucemanio wa delegates nĩguo ndĩrauga rĩu nĩ secretary general ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ no nĩ kũrĩ andũ 50 mararia na nyama kanua na mararutwo ĩrĩ kanua koguo tũtikwenda gũtenderia hau njuge atĩ kĩama nĩ gĩthiĩte kahinda-inĩ gaka kana gĩtithiĩte no nĩndĩramenya atĩrĩrĩ andũ aingĩ harĩa marĩ rĩu na niĩ ndĩraria ũguo kũringana na ũrĩa moni makwa na feelings ciakwa nĩ atĩ andũ nĩ makinyĩte handũ makauga kĩama gĩkĩ rĩ harĩa kĩrĩ rĩ kenda ũkwere gĩthiĩ atĩrĩrĩ na wakiri ndũkoige ta wa kabuku marigwaga gũkinyĩra oigire anga ti mega ona kabuku agĩgakinya kuga nĩ kũremwo rita rĩa arĩmirwo nĩ kũmakinyĩra kana gũgatuĩka nĩ hakĩrĩ mũndũ akinyĩra akamambambatia we ũroiga nĩ mũracoka igoti-inĩ ningĩ ũkoiga hĩndĩ gĩkue mũtikĩrĩga atĩrĩrĩ process ya gũthiĩ igoti-inĩ ĩkuo ya gũthiĩ gwĩka appeal ĩyo ndĩngĩeherio tondũ nĩ process ĩrĩ within their right na the constitutional process no feelings cia andũ kũringana niĩ na mawoni makwa na gũthikĩrĩria andũ makinyĩte makauga atĩrĩrĩ tũtigũtũra tũgucanagĩria gĩkĩ no tondũ kĩama nĩ andũ ona no ũnengerwo kĩama na gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ nakĩo ona arĩa maranengerwo nĩ njũĩ gũtirĩ handũ mangĩgĩtwara gĩkĩ maũndũ merĩ marĩa mbia iria cirĩ thĩinĩ wa kĩama kĩu macoke makiũrage noguo icio plan icio nĩ tũĩ okay sawa reke tũgĩthiĩ haha signatures ngwĩciria nĩ tũgũthererwo nĩ ndeto cia kĩama wega tũgĩikaranga nĩ tũkona ndeto ĩyo watwĩra ũrĩa gũgũikara signatures mũrarogota I mean kejuge kuganya mũrarogota kejuge muungano wa Azimio nĩ ũrarogota signatures million cigana mũrigire million 15 million na so far iria cirogotetwo banagatanya no news nĩ cirogotetwo cigana njiguire 1.2 no menya signatures cirarogotwo 1.2 cirarogotwo digitally nĩ mũndũ ũrĩa make conscious mũndũ ũrĩa ũgatirĩre niĩ nĩ ndĩrenda gwĩkĩra signature reke njũrie ciũria ciakwa nĩgetha rĩu ũcokanĩrie wa mbere kana nĩ mũgũkinyia signatures milioni 15 ũcio ũndũ wa mbere wa kerĩ no gũci verify wa gatatũ mũgũcitwara kũmwarogota ũndũ wa mbere horo kana nĩ tũgũkinyia million 15 million gwĩciria ona korwo kwahingũrwo system cigana ona cia kũrogota signature nĩ ona digital na analog tũtitwehere horo analog no tũkĩria nginya million 15 kũringana na signature ici cirarogotwo cia gũcompel cia kũpush thirikari yume na nĩ tũgũkinya hau ũguo kĩũria gĩake kiuma kĩrĩkũ no gũci verify verify signature andũ mahota gũkorwo magĩcora tũnyũmba kũu okay let me first of all say this signatures na Azimio leader nĩ araigire ũguo wega Mheshimiwa Raila Odinga citirarogotwo citwarwo handũ citirarogotwo citwarirwo IEBC citirarogotwo citwarwo mbunge citirarogotwo koguo rĩ mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩcidoubt kana signatures cia Wakenya ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũci verify point ĩrĩa ĩho na ithuĩ nĩ political point ya kuga atĩrĩrĩ aya nĩ Kenya 15 million ma sign kana nĩ dispute kana nĩ dispute no nĩ harĩ 15 million Kenyans ma sign handũ either ibuku-inĩ kana digital ya kuga nĩ manogetio nĩ thirikari ĩno wamechoka no igua koguo horo wa verification ya cihati gũkorwo kajuri wakiri sorry hatarĩ verification tũkũmenya nake nĩ Kenyans million 15 that is the point politically nĩ twarĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ andũ mangiumĩra Uhuru Park andũ ngiri 50 rĩ tũngĩmenyana na kĩkama mauma 30 kama mauma igana you see it's a question of nĩ ũrenda gwĩtĩkia kakuma na andũ kagũtiuma
digital signature ni rathi na mbere, that one anyone can verify it, or ni gwikira ID number yaku na party kiama gyaku and all those details na rĩtwa rĩaku. Okay, mundu kwenda ku verification no athie ginya verify 1.2. Okay, as we go forward this you go cikirogotwo in the same way. Digital footprint ndiagaga waneka kaundu through a digital process gutiri dukoragwo hinya ku verify. No reke jugi atiriri ona tungirehe analog we ya kurogota signature 15 million ri mundu uria urikorwo na issue yaku gati Kenyans mara signire that it is the award against us. Okay. Na otahodoga hau bere ni atiriri signatures cirarogotwo as an expression ya andu ya kuga atiriri ni tunogetio ni thirikari no turi ithuĩ 15 million magire thirikari na thuriro ni andu million cigana muheshimiwa 7.1 almost double the number ni turenda kuga atiriri andu double ginya ruga aria matathuranire ni kuri andu matathuranie mwena uyu kana uyu acio ginya nio maratagetwo in this kind of process ya kuga ni tunogetio ni na ndika urenda riu thie hari kiuria kiu gya keri gya gatatu gya kuria ati turatwara ku. Yes, it kurogota signature ni one of the processes na nä kä å ria kä nä kä å rä tio må no nä andå aingä må no atä mwacirogota-rä må gå citwara kå na kä å ria kä oragio nginya nä andå arä a moragia mau mau nä yathiä må titå-rä yathiä må titå-rĩ kuoguo andå makä rå kana marä na haro kana marä na kaå ndå marenda kwä express matikoragwo makä å ria atä rä rä koguo nä mwagerera hau rä må renda gå kinya nginya ha må ico ndä na gå tirä ngari bara na mahecima nginya ngå hä rä a må tonya nä atä kä ra atä gå tirä no kå ngä å ria atä rä rä andå magire gå ka bara niki. In fact ongiera andu gutiguko ni gukona maandamano na gutiguko borithi cia kumaruta bara mangiuka andu maita matatu aria mokaga na kä turoga atä process icio thari ni kuri maandamano ni kuri mugomo wa matatu ni kuri tax kiria ino iretwo tax boycott no turekinya andu mambire kutwire andu nginya horo wa tax ino murongerero gia na boycott of taxes kwina twanarĩrĩria horo wa civil disobedient andu makaregana makauga tutigwetikira uria turerwo ni thirikari mau ni maundu mothe maria mathiaga mari cumulative magakorwo mari mothe manyitana hamwe ri meciria mandu makonekana uria meciria mandu na feelings ya andu cikaumira wega muno koguo andu 15 million gatonya mangiambiria kurogota signature kana mekire signature handu ona we ugitwarithia thirikari yaku na mbere to ni twiragwo atiriri kuraumirite andu ni njaruo tu ciraumirite haha 10 kana ni andu ha Nairobi kana ni andu haria hangi aga you know those kind of things quarter down maandamano kuga ati ni andu gakundi kanini muno signature 15 million ri ogigwa 15 million ni ma sign signature ona verify makwire atiriri ni ithu turauga ni tunogetio ri we as a president kana we as a government ogeka ati ana signatures icio. Okay, yariwa katigwe mheshimiwa Mutonya woni wake thengio muno Gatonye ni ndakena ni nyenda guthikiriria wakili muno tondu ndege hindi akoragwo mwega muno hindi akoragwo mwega muno to muthi ni agenia tondu basically he maundu macio mothe agweta kiugo kimwe agweta gya bata muno aiga isi signature million 15 Raila arenda ku make a political point noguo niguo tuturite tugite Azimio kana million signature million 15 ni cia ku make political point na political point ino ri no tuturite twirite andu ni siasa ni minyonyo Raila ni ndao yake arabatiria ni arageria kwambatiria thogora wake isi ni ciugo cia kwari uti ciaku ciaku ni ndarikia na political point arenda kwambararia ndao yake thini wa negotiations thini wa mĩario iria mangikorwo magiikara thi na mundu ugwitwo William Ruto arenda gutigirira thirikari ino ni aturia maru nigetha mamwire riu uria ekire hindi ya Kibaki riu andu ni makuire muno riu biashara ni cithukire muno mioyo ya andu riu ni tuteire na biashara ni cithukire andu ni amanjirie kuhamurithio micii riu kuma thaa ici uka uguo ni gwetereire kwa uria ekire hindi ya Kibaki. But the good thing na kiria kirangenia muno na kiuria kiria actually ngenda kwamba kuria mukenya ni riri one ni kurekirwo demonstrations last Friday andu atandatu ni makuire ndirona headline ona emwe irarirerio uhoro wa andu acio atandatu marakuire ndiraigua nginya makiheo risara za rambirambi ona ndinona handu Azimio irathire kunyitanira na family o hindi o marakuire turonire biashara nyingi muno sikianangwo ni turonire disruption ya biashara umuthi already ni turari uhoro wa guthararia sector ya ukui ni turari uhoro wa guthararia sector ya biashara te Nairobi gutirokwo no igwa gukirwo nginya Laikipia andu matinomera matinathie mawira
so ni economy turakoria kana ni mari turameturithia ni kwari uhoro wa ginya uria urona ginya President William Ruto akigeria ginya gukinyira andu aria tutari twakorwo tukihurithania biashara nene nao nigetha tugerie kuona kana tukunyitira economy tondu guku kwenyewe already tondu uria biashara cihana ona andu acio ona tungigeria guthii kumetia magoti matiri na kindu mangitwe tondu na biashara cio every Monday every Thursday umuthi ningi ni Wednesday ati o wiki thiku ithatu gutire biashara iri rutagwo already ni mathiete ginya magoti ni makaiga marugamie ginya indo ta finance bill na maundu mangi ta macio koguo ningi mirora ni ati Raila Odinga erutanirie iguru na thi gutigirira ati hatiri undu thirikari ya mundu gwitwo President William Ruto na Rigathi Gachagua ireka nigetha we one kanya ga kuingira na nikio urona nginya makirakario ni issue ya mabururi ta Iran na Iraq na Indonesia na Saudi Arabia ciuka gututeithiriria tondu matirenda tunyitirirwo kana tukorwo na any other partners nigetha o mahote kurwo makienda gutunyitia muico wa uhoro uyu wothe nikigatonye kiuria kiu nikio woria gia gatatu ni Raila Odinga urenda wiendi wake niguo uramutuma Raila Odinga reke ngwire umuthi tondu tukikoretwo na Raila Odinga kuma hindi ya Moi tukoretwo na Raila Odinga hindi ya Kibaki tukoretwo na Raila Odinga hindi ya Uhuru Raila Odinga kiria areka end game yake ni maundu make we mwenyewe ahote kurugama auge atiriri ni tita Raila Odinga ndakwirire we William Ruto ni ugafatara na ndungiatha na itariho ciugo cia Raila Odinga we mwenyewe ciugo icio nicio arenda we atigirire ni cia kinyanira nigetha aigwe mundu gwitwo William Ruto ni amutambura ni amwita ni amwiroka na hindi iria kaundu takau kangikeka na God forbid gatikanekeke Raila Odinga gutiri hindi onemwe ukaigwa akereririo horo wa mukenya wa kawaida fine aya mheshimiwa Ikonyao ni waku ni gwenda kwaria ma tondu mane kwenda kwario signature milioni 15 ni kuoneka kiuma kiuria kia mbere ni kuoneka na hii makiria macio kiuria kia mbere ni atiriri kiongo gia signature ici kana signature ici ciandikitwo atia headline ya cio hau turasainira ki ciandikitwo turasainira against operation ya thirikari no ndu wa maundu megie magoti na high cost of living na koguo ungerora no thikiria matura-ini signature ici milioni 15 ni kuoneka kindu kiria kina bata muno haha na thirikari ithikiririe na ithikiririe wega in fact oko haya andu mabatie ku support na ku urungu ni thirikari ino kurora signature icio kana ni gukinya tondu kindu kiria turaingira haha horo wakio ni kindu gitagwo an approval rating gimmick approval rating ya thirikari haha niho maguru this is a litmus test in fact thirikari ya iguru korwo ikirete uguo na kuthi makihura hemba marore fiu kana the 7.1 million votes they got against 6.9 kana kura icio ni cianyitanire githie mwena ungi kana 7.1 million cio mari oho na promises iria maheanire in fact thirikari yayo no kwegikenerera uguo mutonya magu no koma ikenera nigetha cikire kikorogotwo ciona ka 15 million mamenyero rimwe tikwe the trajectory is wrong likuguo ni magu no koro magikati haya kiria gatatu kiuba riri megutwara ku okay ona gutiri kundu megutwara no ni megukorwo na kugera riri ni meku build a political muscle and this is a political process kindu giothe kuuga ati ni siasa ni ikoragwo kuo kila mahali nginya gete kia kanitha kia chairman gethagwo na siasa ni party ya muturire riu koguo ndako ni siasa might egionanio ni mwona uria ungi na inyu mwe thirikari na mwena meri menini muno thirikari-ini muone approval rating yanyu ni yathie thi Cameron Party ni igite atiri hingo ya Golden Park inquiry atuga atiri the first appearance is always the last appearance undu etikaria mbere na ndikuheana rugano rwa kairitu karia gathire kundu guceraga kiheo gitoero kiangi coka muthoyo ga kiheo guku korio mwarire ki kambagiririo na haria gitoero kiangi ungikondu mundu uruhingo ya mbere uguo niguo aririkanaga na kuguo thirikari no would have been very careful especially ha makiaria nigetha matigire andu aria mamathurire na magenda kindu gitagwo low lying fruits matunda mundu angihota gutua uguo maciranire iria meranire basic ta kindu ta mutu kugwa nigetha rero na maika maundu mangi mena rating fulani approval rating riu ni thiete ngakora andu aria othe twa supportaga thirikari nao ninjiru twi mwena umwe wama so ugakiona riu ni kurathi gucenjetie umuthi kuratuika ati rurungano iria gukorwo kuo ni illegal fine fair enough ni illegal na andu aria maraiga uguo ni thirikari ni twambie kwaria horo wa illegality finance bill ya rugamio maguta muongerera ni muri mwagwithia mutonya twira haha ati makagwithia Monday ati kwari Friday ati kugo weekend gutija pronounce ru ati maguta ndeko atore is above the law wajita ati begre gweka ati Monday kinyo muthi uyu thogora wa maguta uri ku thirikari ino
na audacity, does it have the local standard ya kwaria horo wa kindu gigwitwo irregularities kana kwaria horo wa kindu illegal? Because illegality andu aria matwikite riu matwikite riu mareka maundu arbitrary hatari gwiciria na ona mategutia igoti ni thirikari. Riku gura makira andu ati ma abdicate kiria right yao ya demonstration na turaiga horo wa demonstration peaceful utikage mundu guthukia kindu kia mundu no andu itu ni hatiririku na nikio andu maraimira na nikio andu wonirio muthe andu amatatu. And you see, let me ask you, twende mbego mwetatu umuthi wa mbere ni wa Azimio, wa keri ni wa andu amatatu, wa gatatu ni andu a Uber. Tondu ni ndemo Uber ni nguaga ona we ukiuria kiuria mundu wi ngari Uber gakutwara handu igakwira ati ciringi 230 ukarigwa yanyua ki yatigia ki na maguta na mwene athukumire ndereba kuona ki mwene ekuretwarirwo ki kambuni ino iriu kiria the middle person kambuni ya Uber ina we kuona ki na maguta noguo mogererekire uria warihagio ni Uber maguta makiuma ciringi 100 is the same price ira kurihio muthi. So I hear the cry ninde ndanyita uria maraiga ni kugu andu matatu no ndiraigua uria maraiga. Do you know ati thirikari iraigiri ati September ati ndereba ciothe ta imagine mundu urihagira mwana school fees arastra gukurira mwana school fees nake akerihira kigerio na ndereba baba anyo kora twendereba miaka 10 kana 15 na ahio ngiri imwe na ciringi 50 ati akigerio ringi na ndari aragomania ciaku cia gukurira thukuru. Thirikari no tukuchukira akifine na maundu maria maraiga ati nigetha tunyihanyihia mitino ya barabara ii warora kuria mitino ya barabara irekikira contribution ya thirikari ni higher than contribution ya driver. Speed bumps gutire ndathire kundu ugakora nginya ni utuku bump timake on hanini basi rangi wa bump kumak ni marire ukahura bump tondu ukimionete wega tariji kwina maire taru ukuragia kiria kwina heho na kinundu naki. So ukona contribution ya thirikari towards an accident ukona taru haria rodia ni na ni handu hakona andu common sense has it haguru ukohena bump wena uria na bump wena uria ungi ni cia reduce speed. But what do we see? The reaction and tactics turatengera hau tweka atia kwagia mutino tukaiga twikire kamera isikiro kodage accident iroragire ni thenema iraga andu maikuire handu hakugiriria mitiro tene. I mean, this government is being irrational na mutonyere agitwire maguta ndeguire cia mane Dubai kahi no getereirwo ekire Saudi Arabia pregwetaga mweri 14 no muthiri twero gatonye nyajiria na kuga atiriri ugikorwo mwena wa ma undu umwe na mundu uretwo muheshimiwa Ikonya maitho ma bururi hindi imwe no wage point nyingi ukuongerera iguru rigi ndereti fulani no njuge wakiri ni ekoni correct no gatiba ya bururi o gicunje kiu kia mbere ihaha kia mberiria ni wehete mu Kenya authority igacoke kaiga no adelegate no authority ya mbere ri we nayo so very wala hinya ucio niwe winaguo no ne mutonya ni agirire ni kumurugamirira koguo ni itua ria kiarugamirirwo angiona mutonya ndaramurugamirira wega ri no eke kiundu koguo kuhitukira signature ici ri mu Kenya ni aracendi sigino mutirandugamirira uria kwagirire. In fact tigane igoti rirugamitie finance bill ri umuthi uyu ri mu Kenya agakorwo riu ni arona kaigoti hena mumuteteri tondu abunge aitu na maseneta maitu already ni mararikitie na ithwe riu mu Kenya akona atiriri anga hena kirigiriro thiini wa igoti. In fact mururungano wa umuthi ungiri muhiu no ni tondu ni marona kaigoti ri gukorwo ri kimarora nikio rona gutire na maundu maya magukorwo ati kwina uingi wa andu no thiini wa urogoti wa signature akorwo gwikwo digitally ni ndina ma aria maratongoria mihango ni mekuona maundu maya. Mundu witagwo Raila ri ni mu make those things so called political statement na hari ungionera mweke wi muteti wa kirathi giake ri no muhako ga take advantage ya mweke ucio. Mundu gutwo mutonya uri atarakwira ni atiriri every day they are busy with government affairs no purpose mathie kwario teti kou gutiri kindu twathie kuhingura tariu turari Embakasi launching na ni turakiania taitu na ni ciaheanitwo na gukirwo mutaratara uria ukurikio koguo ti undu urari munene no ni tondu ni turenda guthie kwariria Raila ri no muhaka tuthondeke government functions
riu angikorwo we mundu witagwo government na turarwa nawe kana tukoretwo in competition nawe ri o muthenya ni urathie kunjariria ri ni ngiaga gukorwo ngietha kamweke ga gukwariria niki. So if that is called a political statement, they are also making political statement in their own meetings iria ciratuma naguo mwena uyu ungi wa Azimio ukiugia atiriri ithe mutiragika statement na tondu ithuĩ tutikiri na mbeca ta iria mwena cio ri niguo mukinyirwo ni ndeto eno ya muigi urauga atia ri no twikire na njira eno. Koguo mutonya kiria arariganirwo ni atiriri Mukenya wa kawaida ndari na bata na maundu metagwo political statement ni kumenya atiriri he mundu ungitetera iguru rigie ngarama ya muturire. Mundu uyu retwo wa matatu ri ndaima na mubango manyitanire na mundu ugwitwo Raila thiini wa mururungano no ni ekorire ho ni tondu wa riri ngarama ya muturire niwe mukinyitie hau thogora wa maguta niguo rakinyia mundu wa taxi haha twanyitithania maundu macio mothe ri ugakora atiriri mundu no one Raila ena andu aingi ni tondu wa ki arairia maundu maria marahutia Mukenya wa kawaida aratwarana na meciria ma Mukenya wa kawaida na ndakwira korwo muthi igoti ni rirateanirie maundu ma ukia umtata umuthi kungiri kuhiu no ni marona atiriri hena kirigiriro hena kamwihoko handu igoti no riguithie kaundu gaka thiini wa Finance Act kana kaundu karia kangi tondu by the end of the day ndigateanirio yothe na ndikwenda kuingirira thiini wa direct no akwire horo kindu gitagwo riri prima facie evidence kuga atiriri igoti niriona wina wira muiganu ungi support cira waku na ndikio gitumaga gike atiriri kiria kiratumira na thirikari nginya tekwitikithio itekuheo orders cia kuvacate iria ingi cia finance bill ni tondu igoti in its own fair assessment there is a prima facie case ironeka atiriri likelihood ya success ya cira uyu ni nene koguo magagika ati riu koguo ndikukire kuritu andito ni aritu hira muno na nikio urona riu tukinyete haha tukinyete na kethi kwi mweshima mutonya de muria kiuria giki mweshima ikonyara igatiriri mufatio ko mukirora process ino muno nigetha signature sigikinya icio milioni 15 mumanyeti kwega sigikinya milioni 15 ri ni mugatika kuga ino ni ndeto ya Raila you see koro objective ya kuoya signatures ici ni kurehe undu na ni kurikana na indo enge tukirikirira ndakwirire koro Azimio ni proposals irarehe counter proposals ya kuga atiriri maguta maya ri maraumire 8%. Ithuĩ korwo ni ithuĩ twina thirikari ri as an alternative government gatonye he mahitia mamwe itangenda kana ciugo imwe itangenda tunyitithanie nacio cia kuga ati Raila ndari andu Raila ni ari andu. In fact githurano giki kirathirire matiganire Raila Odinga na William Ruto matiganire na 200 no ni magitigana na kurata icio hindi ya Uhuru no ni magitigana na kurata icio hindi ya Kibaki koguo Raila ngiuga Raila Odinga no viethe miro na kura girite you know girinyanya kwaje ya so Raila Odinga ni ari andu so ginya hau twambe tuiguithanie ni ari andu aria mamurumagirira na in fact githurano athia akiongagirira kura ndari athie thi kura cia githurano giki kia presidential na giki kingi that besides the point issue ya mundu gwitwo Raila Odinga ni iria ni ndirona enayo ri ni ati Raila Odinga ni ararega guteithia Mukenya na njira iria hihi Mukenya angenda guteithio nacio njira ya guteithia Mukenya ri ti aguthararia biashara ti aguthararia ukui ti akugiria thirikari rogote magoti ti akwira nginya Kenya kuria andu aria yagirwo ni gukorwo ina makimitua arata ayo na aria tagirwo ni gukorwo kiaria nao Raila Odinga agirwo ni gukana counter proposals augi atiriri issue ya magutari nio nene muno thini nio the elephant in the room turagirwo ni kuruta maguta maya kuma 8% tumatware tuge nginya 6% tumeruta nginya haha ri tucoke tugerie gukava deficit ino na gwika no Raila Odinga ni aregete gwika uguo Raila Odinga na battalion yake ya bunge na senators na advisors ni aregete kurehe atonya ni atonya haria atonyete munyo andu ara maigite ni makagoithia ni ao ithe to thirikari no igite ni akagoithia no ndukihena ni tukiguaga ndakorwo ngirite ndukihena ni tukiguaga no point cia nyuti ngikorwo cia ruru mukangia hava na no ndurajo kire kiuria tondu urandwara maundu maingi maitana ndakuria atiriri
signature kinya milioni 15 tondu muroigaga kana no kaundu karaira kwiyethera ri ni mugwaka gwitikira this is a people driven process. What process ya kumira andu-ini na nduratuhe counter proposals. Raila Odinga Urori uhoro wa signature mundu wa Ngai. Kiuria giakwa mweshimwa ndurajokeria tajira tathikiriria kiuria giakwa Azimio ni Raila Odinga tathikiriria mutonya ndimwirire thikiriria kiuria giakwa mweshimwa tiga kwitungira kiuria no gacokia njere urenda ngwirire oikana urio kana no ndigiri tiga kwambia gutaririo re mateke mahiu ugai kana sa ni ndakuria iri na moderator inya guku no ndakuria atiriri mweshimwa tathikiriria kiuria giakwa thikiriria gucokerere kahora ni ugutwirite mbere maundu maya mothe ni Raila ureyethera uria ekugia wagiriru kiuria giakwa ni very clear signature milioni 15 ri ciarogoteka ri mucecime thikiriria signature milioni 15 ciarogoteka ri ni mugwitikia riu ino ti process ya Raila ni process ya Kenyans anja ni yes or no ni process iri kwenayo niki kiu ararehe metha-ini aratwira mweshimwa ngwiciria deliberately ndwenda kuyucokia kiuria giakwa tondu kiuria ndirakuria kiuria very specific tiona wa proposals ndirakuria tuthi kiuria kingi wakiri tondu we mukona agweta Raila maita ta 50 ndimuthikiriria ho ndanajokeria kiuria neo ni urorio tiriri kana mugwitikira it is a people process whether ona ndire urorio tiriri kana andu mena a specific issue menayo tondu riri andu mana sign andu maramba guthoma hau makerwa atiri ni mwara petition ino ni yakuga ati thirikari ni tukumiruta ugasaina hau Kenyans ukimanyita 15 million ri mena mathina mena ndanyita haria ogereire tondu akoraria impeachment ya president ya bagiriria bunge na ni weriro ni gikama haria atiriri article 1 ya katiba itu yugite atiriri Kenya nio makona sovereignty ya mbere magacoka makahe watho ucio hinya ucio makauhe bunge makahe senators makahe nginya magoti no hinya ucio still makoragwo naguo na no mawe exercise directly no riu haha na tutiroiga uhoro wa Kenyans ku exercise tutiroga atiriri matira marauga atiriri ati matunya bunge mahinya riu nio mara exercise ra marauga atiriri signature citu ni cia ku express ati twina thina na thirikari ino tondu nginya ona ni wiriro haria ni Kenya ndari respect nginya finance act itwaitwo nega challenge igoti-ini manyita na maundu maingi muno mari taru ungirora nginya ngathiti umuthi magoti maria meragwo matikuongererwo nginya magoti ma kuhunjia wakiri tareka gute kaundu kanini this is a political process na yakinya 15 million ndore ndogikinya kwambire gutura atiriri ni Raila Odinga niwe wambiriria ni Raila andu 15 million masainite handu consciously makoga ni metikira gwikira signature andu aria agombere na ngwenda kukuhe a practical example kindu mukutonya ngwenda unyite wega biu ujikorwo githie thika umuthi uyu tukorwo twanyita thabari ya guthie thika kuma ku Nairobi twina mathuguta mana tuona tuthie thika nikuo tuguteithikira tuthikorwo kioguo hau niho Akenya mari me thabari ya tondu kuhatiririka ni mundu wa kawaida uhatiririkite koguo thabari ya guthie gwiteithura Raila njikorwo nake okuria egwenda guthie thika nake aka-achieve politically matwarana thabari imwe no ndukeherenia riri andu a meguthia thika o ni undu wa bata wao guteithika no ri mundu ungi nake kwenda guthie thika guteithika na njira ingi nake akorwo baririku magitwarana riku gutie kuga atiriri andu aya matwarana ira iri ni megwitwaraga nake uyu ni torio ngithi gwitiriria nyeki mai hau haku mbura yure riu mugiteithania uguo gwikate ni wanyita riu koguo tiga gutunyithania na Raila ithu turi Kenya arakaru twatungana na mundu guthia Raila Odinga then muri Raila Odinga aya tondu mundu uria wagirwo ni gutwarirwo matetari ti Raila Odinga taruwe for example wakiri na point jaga muno andu a biashara ni moi magirwo ni gutwara Raila no reria ndo matatu magome bururi matwarire mathina ma gatonye ni undu wa maundu matiganite ri mutonya akoretwo agitonya bunge o muthenya na ni aramenya mu Kenya riu haria turi a Kenya ni ndi umwe tutiri na mwihoko ati kuri undu ungiuka bunge ike kiundu mugaru no ria thirikari irenda na Azimio muthi aria me thiini wa bunge matingihota ni uraiguire kinya uria Osoro arekire amaguragira thubu wa marenge mundu akario ni nda kaima agagithii kuria arathi tutiramenya marenge mariku marakiriaga so by the end of the day
undu uria wiho ni atiriri Mukenya no eteteire na njira yake kiumbe koguo mutonya atige gututinda agitucui kuria bunge senate ati tuthie kwi mu comment tuthie kuri uri ungi haria hakinyite ri andu acio ni maraugi even the finance bill igithie na mbere ri 90% ni maugite tiguo turenda no 10% niyo yagikuire the day. What do we do? Okay. Gatonye kinyende twa guku Nairobi gatonye hindi andu marurunganire biashara magithi kuria kwa deputy president na Moses Kuria makiuga matirenda maundu ma indo ici ciroma kuma China na kihingirwo ni matietekiririo na makihota kuhura no yahingũrirwo no yahingũrirwo no ni yekirirwo indo cia kuma China mahuranaga na China center haria mendaga cia China niki kiratuma thaici gutuike ati Raila Odinga niwe ugutwarirwo mateta na atuike niwe kurugamia ni sawa kiuria kiria nguritie ndona kunjokeria na tuigukiuria ringi nguritie tondu munyamu ino muroiga ni mibango ya Raila ya kwethera ri signature milioni 15 a Kenya mangikira ri ni muguka Raila akinyite acio aria twikitie ndikio ndoria hypothetically singikinya 15 ri no muge ni mugucenjia muge agati Raila anga ni a Kenya riu I don't know tondu kiuria kigitina gicoka anyway turekie baratha na tutanathie hau ndĩrenda gũkũririkania Safaricom mena ũtungata ũyũ ũretwo hakikisha nĩ hĩndĩ ũratũma mbeca nĩ ũkarora ũkamenya kana mbeca irathiĩ kũrĩa ciagĩrĩire nĩgetha mbeca ciaku itigakĩũre na nĩ wĩ mbeca ũrĩa cikĩagĩte nĩ ũru mũno ũtete mbeca roraga hĩndĩ ĩrĩa ũratũma SMS ĩyo ya ũrĩa ũratũma mbeca ũkĩhũthĩra ũtungata wa M-Pesa na kaũndũ gaka nĩ kega na nĩ kahũthũ tondũ hĩndĩ ũratũma mbeca he ka message karoima ka message kau niko karokaga kuria kana wenda gutumira mundu ucio mbeca kuna angikorwo niwe ukoiga yes angikorwo tiwe ugakihonokia ukoiga no. Safaricom hakikisha na ni utungata wa free ati he kindu urarengo ni undu wa gukorwo wina utungata wa Safaricom na loto ni ndagweta ndoiga mweri wa mugwanja mena campaign leto saba na loto ni tondu andu mugwanja hena guarantee ni megukoma makihotana kimajika kinene kia mbeca yani ale megukoma mathakithira ciringi 70 iyo rekira thina wa M-Pesa paybill number ni 77700 na account name uririkane ni kiugo kameme thaici ni thainya gatigaria ndagika 10 Omoka na Go Monthly Packages kuma Safaricom. Kugura Go Monthly Package hura star 544# kana ugure kugerera My Safaricom app ucoke spin the wheel wihotanire iheo hau kwina guaranteed makiria ma milioni data cia kwihotanirwo milioni 1 o mweri na mbeca baribari thiini wa M-Pesa o hamwe na data mundu wothe ni muhotani na Go Monthly kuma Safaricom. Kenera kuhura thimu ta ina stress wagura Go Monthly ya o mweri na wagura ndukariganirwo ni spin the wheel wihotanire. Gomoka na Go Monthly Packages kuma Safaricom. Haya heke netorekia baratha no tutanarekia ikonya Limuru Daily ndiraigwaga kwina mbeca ngaciari cime World Bank he milioni 30 ciari ngacime county anga itikuneano ici cia county what's happening kenya bekithie murimu wothe wa iria kuria Limuru na ndimwire all is not lost kwina mwihoko Limuru Daily yakiri oguo ni ngurika ta ndakiri thirikari ni hingo na ndari assembly hingo ni hakindo gitagwo value addition ni kuongerera thamana ya kindu nigetha kihote gukorwo kigurwo wega koguo nderi ya Limuru ni kwari na proposal ya guthondeka kindu gitwo yogurt guthondeka iria long life ndethe guthukana ki maundu mau mothe na koguo ni kwagire na project ikiheanwo ciringi milioni 100 ni andu megwitwo World Bank yaheanwo milioni 100 ni World Bank county na gwituika ni kuruta milioni 30 nayo nderi ya Limuru iruta milioni 15 ciothe cioka 145 million World Bank ikiruta mbeca ciayo na county government higuyo process yo yabiirie first March 2021 actually committee ya thondekirwo ya gwika procurement ya rutire wira utari mwega against thirikari uria ya recommended ya Kiambu tondu andu megwitwo supply chain management nima rire committee ya procurement ati procurement procedure ya marumirira tiari njaga na county yato ni still aki-advise all the same no andu aria meka procurement magithi na mbere na makihe procurement mundu utari mukinyaniru mundu wanengerirwo mbeca cia mbere agire indo akiamba akigira tuindo na haha China agioka nacio oka na indo China akiuga icio ingi ati anengerwo mbeca ingi tondu imwe cie France na icio ingi anga cihitari
na plant ya iria we nä yumaga handå hamwe na koguo hingo ä andå arä a mainspectaga mä tambo arä a mabatiä kå inspect project ä yo matiuga matingä inspect indo ciä magotoni-inä atä kå rwo ici cigå ka ikanyitithanio no mainspectire plant yothe nyitanä te ĩkwo dry run gutia kihotekekire tondu indo imwe cikire na kuu county government ya Kiambu hau niho rokira na in fact bare no nikoretwo tondu twandĩtie ũhoro ũcio nginya Kabebe TV nĩ ngũriga tũkĩaria ũhoro ũcio tondu ũhoro ũcio nĩ ũtũmĩte gavana wa matangĩahũrwo mũno ũhoro wĩgiĩ mbeca iria county ĩbatiĩ gũkorwo contribute mbeca-inĩ icio tondu argument ya Wambatangi na thirikari ya Kiambu atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ ũrĩa nĩ incompetent na nĩ kwambĩkĩrwo nginya recommendations mũndũ ũrĩa ndarahota gũ supply indo ũrĩa cibatiĩ twacoka tũmũnengere mbeca ithuĩ twĩ county BAT citũ itikũra ithuĩ tithuĩ tũkablĩmwo koguo akakiuga atĩrĩrĩ nĩ procurement nĩ ĩgĩkwo rĩngĩ na harĩa mbeca ici cirendwo cia county itwarwo niĩ njĩrwo ndwa itire kũgerio kamĩtĩ-inĩ ici tondũ kamĩtĩ ici ciĩna ũteti na ikururahĩtie nginya wanasiasa nĩ ũhoro ũthiĩte nginya mbunge nĩ ũhoro woereirwo nginya nĩ ACC kamĩtĩ ĩyo ya tendering ũrĩa yekire maũndũ mau ũkĩoerwo nginya nĩ ACC koguo nĩ ũhoro nginya ũratuĩrio nĩ thirikari koguo ti wega arĩmi a Kiambu na especially arĩ Muru mone mbeca ciao ikĩũra na gwĩciria mũtonyere kũmenya ũhoro ũcio tondũ nĩ wakwo koguo gavana wa Matangi nĩ committed to make sure atĩ project ĩyo nĩ ĩkũrĩka na nĩ ĩkũrĩka na wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ũbatiĩ hatarĩ na mbeca cia mũingĩ kũra na ihenya mũcimo nĩ makuongererwo mĩeri kenda rĩu mĩeri kenda ya gwĩka rĩu process ĩyo afresh manjie kuma procurement World Bank ĩrute mbia ciayo county ĩrute mbia ciayo ona ndĩri ĩrute mbia ciayo makĩmenyaga rĩu within that 9 months nĩ makwanjia process ĩyo harĩa harehire thĩna hau mũcimo Ikonyago eta wega ha evaluation na maũndũ macio wĩkĩte rĩu kwĩna andũ arĩa marĩ mateithĩke na contract na nĩ gatonya maũndũ maya ũrĩa mathiĩ Matangi akĩingĩra ũguo gũtirĩ kũndũ kwa hĩtanĩte ta mena nginya ya planning mĩako evaluation committees ciahĩtũkagia mĩako ũrĩa cikwenda ĩgĩcoka ĩkĩanjia kũmumuthũka ta nyũmba ciakĩtwo na rĩu gĩciria nĩ mũtu wa ngima gwakĩte nyũmba icio koguo thaa ici kĩrĩa rĩu mareka nĩ atĩ evaluation committees ici nĩ ciahĩtirie na process ĩyo nĩ maraheirwo mĩeri kenda ya kũmĩcokera rĩngĩ nĩgetha matigĩrĩre atĩ mbeca cia mũingĩ especially iria cicontributĩtwo iria contributwo nĩ thirikari na iria contributwo nĩ arĩmi a iria a ndĩri a Limuru nĩ cikũhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no na World Bank yenyewe ngwĩciria rĩu no nĩ mokĩte magetĩkĩra atĩ process ĩno ndĩarĩ njega na matireheria mbia county government no ĩgũcoka ĩkĩrĩre mbia iria yaugĩte nĩ gwĩkĩra no nĩgetha process ĩno ĩtigĩrĩrwo atĩ ndagĩka ya mũico nĩ yateithia mũrĩmi ũrĩa ũkorwo warĩ management-inĩ ya ndĩri na kamĩtĩ-inĩ ĩno ũndũ ũrĩa ndĩrathomire rũgano rũrũ ĩrarĩ ngathĩti-inĩ mũthenya wa ira bottom line ya recommendation ya ACC you procure you install na equal dry run fine haya ketukinyie hau thengio aheshimiwa ihinda nĩ rĩa kundera nĩ ngĩenda kũria mheshimiwa Mutonya nĩkĩ maguta matacokete bei ĩrĩa ya mbere ya ciringi wa finance bill twara mweri 14 ciringi no date 14 ũroria atĩrĩrĩ nĩkĩ date 14 ĩrakinya twagĩte gũcoka harĩa nĩkĩ na igoti nĩ rĩoigire kana twetere mweri 14 nĩguo mageka nĩguo igoti rĩigĩte igoti rĩgwetire EPRA iheanite prices koguo ongoro no ririkane yaheanire utuko rucini igoti rikirugame kindu muthenya wakiri Mutonya ndo ngatwirire EPRA iguru wa watho so ndigire rĩngĩtuĩka bound na watho watuo atũrie EPRA ndĩngĩthitangwo so exactly thank you kwa wakiri ngwĩraga ũgokaga maita maingĩ tondũ wahĩtĩirie nĩho maokire kũhĩngĩca andũ let me correct that juge atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ athiĩte igoti-inĩ kuga ũrĩa wekire nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgarũrwo rĩ kaũndũ wekire igoti rĩtuaga ũguo wekire ũcokerwo I mean ũgarũrwo tũtingiuga atĩrĩrĩ akorwo nĩ ahĩtĩtie rĩ thiĩ na mbere na kũhĩtia nginya kahinda karĩkinya ga gũkorect ĩtagwo you patch the contempt ta njokeria kĩrĩa gĩkĩ wakiri akorwo ndathire igoti-inĩ ngiuga Gatonya nĩ ahĩtia haha na igoti rĩ mĩkaga onda yaku gatĩrĩrĩ hau wahĩtirie rĩ coka thutha ta njokeria wakiri tondũ watho ũyũ wa kĩgĩna wa finance nĩ ũrũgamĩtio rĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩgũra maguta mbia cigana
Bia cia 16% kana 8%. 8%. 8%. Mutonya na gutwira atiri. Aratwira atiri ati tutingicoka 8%. Ati tondu muri 14 tinginya. Ura mutonya na gutwira atiri. Ati igoti ringithie riuge turugamie gwaka nyumba iria i. Ati we ndagetiga kurugamia tondu ambitie mbere. Ati ambitie nyumba mbere ya igoti kuga irugame. Koguo ne guthina mbere gwaka. That is number one. Na undu wa keri njiguaga ati ugithi igoti-ini thie na moko matheru. Ithu tukwiragwo. Thirikari already ikararĩtie igoti nĩ ĩrenda gũthiĩ igoti. Back to where it was. Okay. Sorry, icoketie Tũrĩ gũkorwo twĩwanĩte tu. Yes. Okay. Nĩgetha rĩrĩ rĩu ũigithia gĩtũma wongerere from where you are. Hena ũndũ ũngĩ ũkwenda Tondũ nĩ content nĩ wacokerio. Etagwo rĩrĩ content. Etagwo content kuga atĩrĩrĩ nĩ kwaga gũtĩa igoti. Kwaragia generally, but you have a specific. Content nĩ kuga kwaga gũtĩa igoti. Koguo weka nĩ atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ igoti-inĩ with clean hands igoti rĩkwĩraga atĩrĩrĩ can you purge the contempt? Yes. Mahitia mau rekĩte tamba ũthiĩ wambe ũcokie harĩa tugĩte ũkerutwa. In fact ũgĩge tũmone. In fact gatonya tondũ cira wa thandĩ. Tondũ mũndũ ũyũ ũrongerera thandĩ cira-inĩ ũyũ ena ũhoro ũcio gwĩtwo mũgũre wa thandĩ nĩ mũcirithania rĩ. Mũndũ ũcio wĩtagwo Kipto wa IPRA athitangĩtwo ta rũhonge rũu kĩũmbe. Rĩu koguo maũndũ marĩa mothe Mutonya arauga rĩ nĩ tukerwo nĩ thandĩ Mutonya tuonekane correct. Koguo na njĩra nguhĩ mheshimiwa watũheire nyamũ ĩtagwo hotia. Cokera hau Gatonya. Anyway, mathaa nĩ mathira, thank you. No, watire gĩtaũra watho na nĩ ndathiĩ kũmũhũrĩra mbica haha nja na nĩ ngũmĩtũma Facebook-inĩ. He ũndũ ũtangĩ patch. Ingĩhũra wakiri. Okay, discussion ĩyo tũthiĩ nayo na mbere na gũkũ indo-inĩ. Fine. Sawa. Thank you mheshimiwa. Nĩ rũhĩ yahũranire. Twathiĩ.